Thutha wa kiama kia mawakiri kwanirira ni guthii igoti-ini kurugamia mihango ya Birigiceni iria iratwarithio na mbere ni maabitha mbiraru kung'ethanira na Itoi cia uici wa mahiu kaunti-ini cia Turkana, Pokot ya ithũĩro, Elgeyo Marakwet, Baringo, Laikipia na Samburu iria igumagirwo ni tharĩkĩra cia Itoi cia uici wa mahiu. Atongoria matiganĩte kuma kaunti-ini ya Baringo ni mokĩrĩire kiama gĩkĩ makiuga ĩno noyo njĩra ĩngĩhũthĩka kũnina kaimana tharĩkĩra cia Itoi kaunti-ini ici. Matongoretio ni Minista wa Thothaiti Simon Chelugui, Seneta wa Baringo William Cheptumo hamwe na mũmbunge wa Baringo ya Rugongo Joseph Makilap ni mateteire thirikari kurumirira itua rĩrĩ makiuga ni maranyita mbaru mihango ya gukuruhania maabitha mbiraru Birigiceni-inĩ ĩno. Section 241B inasema kwa muda wakati kuna emergency, the president can deploy the military, the defense forces to cooperate with any other security agency to protect its people in case of emergency. Chenye rais amefanya ni halali na watu ya LSK wanataka tu kuhimiza sheria. Every Kenyan is entitled to protection from the government. Maya mahanikite thutha wa githagathago gututhuka mwena wa mlango wa dini ya Burat kaunti-ini ya Isiolo thutha wa andu atatu kuragwo ni andu aria kurerikana ni aici a mahiu kuma kaunti-ini ya Samburu. It's either they arm us tujisaidie or watusaidie na the security that we need. If Kenya is no more peace, mbona tunakaa hapa hivi tukisumbuka na shule na wengine wanakuwa armed by the national government? It's about Mr. Kindiki to act swiftly. Na hatuwezi ona mali yetu ikiibwa na baba yetu akiwawa. Siwezi kaa nikizika ndugu yangu leo na dada yangu kesho. Gatagati-ini ka atatu acio maroragirwo ni abitha umwe wa borithi cia muhohio uria mushinga wake uracokire gwitharwo naguo guku eri ao ari arĩithia a mahiu. County government tunataka asaidie sisi, Samburu asuluhishe kaunti yao na sisi mali yetu okwe mwenye kujunga. Tharĩkĩra ĩno nĩ icũngĩrĩirie aikari a Isiolo arĩa nĩ a kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Sumarĩ gũkĩrĩra thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte maabitha ũgitĩri matinahota kung'ethanĩra na Itoi ici narua ta ũrĩa kwahotekeka. Mimi umri yangu bado ona kitu kama hiyo. Mahali kwa serikali kila siku watu 5 watu 6 na hakuna hatia ameshukuliwa. Serikali achukue sisi aeleze nini aangalie kwa kwetu kifo yetu. Kama ni mbuzi ya solota, aeleze nini mbuzi ya solota. Tharĩkĩro ĩno nĩ irehete namba ya andũ arĩa moragĩtwo nĩ Itoi gũkinyĩria 10 kwa ihinda rĩa ciumia 2 hĩtũku, rĩu makĩũria maabitha a ũgitĩri gũkorwo marĩ cemba mahinda-inĩ mothe nĩguo kũgitĩra arĩithia a mahiũ hamwe na kũgirĩrĩria ikuũ makĩria cia aikari kumana na tharĩkĩra cia Itoi. The elected leaders wa kwanza wa improve maneno ya network coverage ya mawasiliano. Ndio hata shughuli ya response inakuwa ni kwa njia ya rahisi kwa sababu challenges kubwa ambaye inafanya hata shughuli ya usalama iwe ni tatizo ni mawasiliano. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.